Mũmbunge wa Ndaragwa orĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũthomithia arĩmi bata wa mĩmera ĩrĩa ĩtiragia riũa inene nĩguo kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa magũmĩire. Rĩrĩ nĩ ngũhoya thirikari rĩu o ũrĩa kwarĩ na extension officers mekĩrĩre manani andũ acio moke matũteithie atĩ kwĩna climate change, atĩ nĩtũkwanjia gũkũria irio iria irastahimili ukame tondũ ciĩkuo, na nĩ njũĩ twona maĩ na mbegũ iria njega cia irio icio cia kũmĩrĩria ukame nĩ njũĩ Ndaragwa matikaigua rĩngĩ tũkĩhoya irio. Oho no orĩtie arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ, akiuga wagi wa mbura ũtũmĩte aikari aingĩ kũrũthĩrĩria ũteithio wa irio. Gachagua na MCA wa Ndaragwa ya gatagatĩ Mwangi Kagwe marĩtie hĩndĩ ya ũheani wa irio matũũra-inĩ matiganĩte ma Ndaragwa marĩa mahatĩrĩirio nĩ riũa thengia ya icigo imwe cia Nyandarua gũkorwo ikĩamũkĩra mbura. Nĩ wega rĩu tũthiĩ kũrĩ irrigation fed agriculture, tume kũrĩ rain fed agriculture, na nĩ ngũgeria yothe ndahota na thirikari ĩno ĩrathikĩrĩria andũ tuone atĩ Ndaragwa nĩ kwagĩa na a lot of irrigation programs. Demu ya Pesida no tuhoe ituĩke fast track ĩteng'erio na ihenya nĩgetha arĩmi aya maraheo irio kana aciari maraheo irio ma make sure atĩ demu ĩyo nĩ yenjwo nĩgetha atĩ igũrũ thutha wa maũndũ mau mothe nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩhe irio citũ na tũhote tũgĩteithia nginya macukuru maitũ. Mũnini wa komishina wa Nyandarua ya rũgongo Walter Ngaira augĩte ũthuthuria wonanĩtie atĩ ciana nyingĩ nĩ iraremwo nĩ gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa ng'aragu, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩhotorete kũheana irio cia ũteithio mathukuru-inĩ ma mũingĩ marĩa marĩ mwena ũcio nĩguo gũteithia arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Tuliweza kufanya survey kidogo tukapata kwamba watoto wetu wana drop out of school kwa sababu ya chakula, especially the lower parts of Ndaragwa. So tuliweza kuketi chini na ofisi ya mheshimiwa tukamapa zile shule ambazo zinahitaji msaada, na nataka kuhakikishia wananchi wa Ndaragwa kwamba all public schools, day secondary schools na primary schools zimekuwa considered katika hii chakula. Atongoria maugĩte kũrĩ na mũbango wa kwenja thiranga cia gũtega maĩ ma mbura marĩa megũteithĩrĩria arĩmi kũrĩma namo. Ngiriboto TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.